hoye! Masii hoye! Mihang'o taũni-inĩ cia Masii, Wamunyu na Katangi kaunti-inĩ ya Machakos ĩrũgamĩtio nĩ mũthabara wa mbũtũ ya mũng'ethanĩro ĩrĩa ĩtabanĩtie mĩcemanio ya kuoha mũingĩ na gũkindĩra rĩtana rĩa gũtua President William Ruto mwathani wa ikereka rĩmwe. Tumeamua, tumejipanga. Mtu anaitwa William Ruto ni one term president, aende asiende. Na hapa Masii mnasemaje? Msidanganywe na mtu yeyote. Sisi hapa Ukambani tumeamua ya kwamba Ruto ni one term. Ati Ruto ni nini? Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ahithũrĩtie rũrenda rwa wendia wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ iria ciratonyio na gũtwarwo mabũrũri-inĩ mangĩ cikĩhithanio na rĩtwa rĩa mahiga ma goro, ũndũ ũrĩa ũrahutithanio na minista ũmwe ũrĩ thirikari-inĩ kahinda-inĩ gaka. Ĩndĩ Rigathĩ ateterithĩtie atĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ga thirikari ya Kenya kwĩna endia erĩ a ndawa ici. Juzi hapo airport watu wamepatikana, wale wanatembea na waziri wake ambaye ndio wanauza madawa ya kulevya ya cocaine. No ta ũkuwa gĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao makĩng'ethanĩra na President William Ruto, atongoria manyitĩrĩire atĩ nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra hamwe. Mũthabara-inĩ ũyũ kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩranyita mbaru Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa gĩa president gĩtirũgamĩrĩirwo nĩ mũtongoria o wothe, thengia ya kuga atĩ kĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka ũrugarĩ wa mũng'ethanĩro ũyũ. Tunaelekea kwa mahakama kumwambia Ruto hatutakubali ubinafsishe kampuni ya Kenya Pipeline. Hiyo ni critical infrastructure. Ahadi yangu tutaungana mpaka mwisho. Na kwa nini tunasema Kasongo one term? Ameharibu afya yetu. Na sisi sote ati hatuna plan. Ile plan sisi hatuna plan ya kupiga vijana risasi kwa mguu. Tushikane sisi wote pamoja kwa sababu Wakenya wanatuangalia. Yule hayuko na sisi hapa hayuko. Atongoria ya morĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre kwĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, makĩnyitĩrĩra atĩ thiri ya kũinũkia President William Ruto ĩrĩ harĩ ũingĩ wa namba. Huyu Kalonzo hii miaka yote ameumia, ataenda wapi bila kura? Wapi mnampenda? Mapenzi bila kura ni ya kazi gani? Hata mkipenda yeye ni mwanamke, mapenzi yake ni mtachukua kura. Jenzi mtachukua kura. Tunaomba watu wa Masii, Masaku yote, Ukambani yote, kama una mtoto kwa nyumba yako ana miaka 18, hakikisha amechukua ID card. Kama una mtoto kwa nyumba yako hajachukua kura, hakikisha amechukua hiyo kura. Hapo ndio tutakuwa tayari tutembee na Kalonzo tuunde serikali. Mko tayari jamani? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.